Haya, ngatho cia mwanya mwirorero wa Muthingi TV thaa ici uguo ni thaa igiri kahitũkĩrwo ndagĩka mũgwanja nĩ gũkiuga atĩ nĩ tũthiĩte o wega na nĩ twakĩingĩra ikĩrĩka-inĩ ritũ rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya ikagũrĩrwo rũcinĩ rũrũ, na rĩu atakĩrĩ nganja rĩho tũkĩambĩrĩria nĩ ngũrĩrwo ndakwĩra atĩ ndina kĩndũ gĩgwĩtwo special edition mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana atĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ na makĩria marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ twauma hau tugakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya, maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhana. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tũtigũkorwo tũkĩarĩrĩria ũteti wa bũrũri wa Kenya, kuona atĩ rĩu macio nĩ maũndũ tũngiuga nĩ general. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrũmbũiya na njĩra nene mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ na makĩria kaunti ciothe 10 na harĩa tũngiuga atĩ nĩ ũtonga na bũrũri wa Mũgĩkũyũ harĩa arũma. Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria tũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Kũrĩ na maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na maũndũ mangĩ kwĩrĩkanĩte atĩ andũ nĩ kwaga magĩte kĩndũ gĩgwĩtwo ona ũmenyo. Ririkana ona maandĩko matheru nĩ matwĩraga atĩ andũ aingĩ nĩ moraga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kwaga ũmenyo. No rĩu tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩra, harĩ maũndũ matiganĩte na makĩria andũ aingĩ maugaga atĩ kĩrĩra nĩ kĩrahũra ũkristiano na wakristiano makauga maũguo nĩ kũrũmĩrĩra njĩra ĩno. No ma nĩ atĩ ona gũtuĩka kana ona thengia gũtuĩka mũkristiano nĩ ũkoragwo wĩ Mũgĩkũyũ, na harĩ na maũndũ mamwe ũtangĩhota gũkorwo ũkĩũra nja wamo, kuona atĩ twaciarirwo namo, tũgũkũra namo na tũgũtũra namo, ona ciana citũ iria igoka igakora maũndũ maya magĩthiaga na mbere. Na koguo nĩ wega tũrore ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩra kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ gĩkoragwo kĩhana atĩa, na nĩ harĩ maũndũ marathiĩ makahana ta mekũhĩngĩcana, kuona atĩ rĩu kwĩrĩkanĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ the culture kana ũhoro wĩgiĩ culture ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo in the west nĩonekanĩte gũkorwo ĩgĩkĩ overtake kĩndũ gĩgwĩtwo kana ũndũ ũyũ na njĩra ndaya na makĩria na njĩra ndikĩru. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kana twakorirwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũtaratara wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũracia na mũndũ ũgwĩtwo Mũrũgũ wa Kĩmarĩ, na rĩu twaikara ũguo twaikara thĩ nake twacira tũkĩona atĩ rĩka tũtangĩgĩa rĩu na ndereti ya kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩu kĩrĩra kĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ, tũmenye nĩ ha kĩrĩra kĩambĩtie kũhana ta gĩkuogoma na nĩkĩĩ tũngĩka, kuona atĩ tugaga ona thengia ya maũndũ macio mothe mũthia nĩ ũkoragwo na mwĩhoko. Na koguo gũkũ studio ngĩrĩ na athuri atatũ arĩa megũtũteithĩrĩria na njĩra ndikĩru kwenjera ũhoro ũyũ na makĩria mũndũ ũgwĩtwo ti Mũrũgũ wa Kĩmarĩ arĩ ũndundu-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩho tũgũkorwo tũkĩanĩria nao, acio angĩ nĩ megũkorwo makĩgwĩta, tũkorwo tũgĩikara thĩ twaranĩrie kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo no ũkorwo ũgĩtũria, kuona kũrĩ mwena wa Facebook rĩu tũrakinya kuna njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe @Muthingi TV. Twĩkĩrie ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Karibuni sana. Karibuni sana. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV, Ngai kĩmũnyita ũgeni, tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na inyuĩ na tũgĩteretanga na makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Tũtanambĩrĩria ngũmũhe kamweke gaka tũkwambĩrĩria haha, ũgeithie mwĩroreri wa Muthingi TV ũkĩmwĩre wĩtagwo atĩa nĩguo tũingĩre nderetinĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Nĩ gũtũnyita ũgeni mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Muthingi TV na Maina na Mwangi o harĩa marĩ Agĩkũyũ gitũ, ndamũgeithia na rũthiomi rũtungu wa Wathiomo, na njĩtagwo Mũgaciko wa mbarĩ ya Rũheni, na kĩrĩ mũthuri wa rika rĩa Maina marĩa makũrũ. Witũ wĩtagwo Kaguĩ, na Kaguĩ ĩrĩ kũrĩa mwena wa Rari. Thayũ. Ngatho nyingĩ kũrĩ mwene Nyaga nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ twaranĩrie, ngacokeria mwĩroreri na mũthikĩrĩria ngatho, ngamũhoya ningĩ atege matũ twaranĩrie. Njĩtagwo Mũrũgũ wa Kĩmarĩ, mũkarĩ wa mbarĩ ya Thũme, mũthuri wa rika rĩa Maina marĩa manini matekagĩra ngotho, mũigua na mbũi ya mbarĩ ya Mbu. Niĩ njarĩirwo Gĩthũita Kamacharia Roko 14 kũrĩa Mũrang'a, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ thayũ mwĩroreri, rũcinĩ wega. Niĩ naniĩ njĩtagwo Waciuri wa Kaguongo, ndĩ mũicaka mũyũ wa mbarĩ ya Thimba, ndĩ mũthuri rika rĩa Mwangi, njiarĩirwo kũrĩa Nyĩrĩ gaki kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ Mũhĩto, na ngĩkĩrĩ o mwenjeri makĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ, na nĩ njiguaga gĩkenera ũndũ ũcio, na nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Muthingi TV. Asanteni. Karibu sana. Hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩta rĩtwa Waciuri he kaũndũ gũkaga meciria-inĩ maitũ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa ũĩkaine ta Dedan Kĩmathi na makĩria nĩ arĩ na rĩtwa rĩu Waciuri. Koguo karibuni sana.
tukiambĩrĩria na ndenda twambe rĩu tũingĩre nderetinĩ itũ ya mũthenya ũmwe twarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Tũkwambĩrĩria haha kũringana nawe mũndũ ũgwĩtwo Kariuki, kĩrĩra nĩ kuga atĩa? Wajũria kĩũria kĩgemaine na rũthiomi. Hĩndĩ ĩrĩa tene kwahandagwo mĩrĩo ũngĩtuire nduge na gĩthũngũ no ga-stem wagathecereria tĩri-inĩ rĩ githĩ gatigũgĩkũra. Hĩndĩ ĩrĩa tũmĩrĩo tũu wathecereirie kamwe ũguo tũkeyarĩra wega rĩ tũkunĩke hau wahanda atĩ waharora na o mĩrĩo ĩyo rĩ mĩrĩo ĩyo nĩ yarĩra kuga nĩ yaragania nĩ haikara kaũndũ kana ngarana wanahanda nyeki handũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka ho nĩ ũgakora nyeki ĩrĩa wahandire nĩ yameria na ĩkĩrĩra. Ũguo kĩrĩra nĩ kĩu kana kĩrĩra nĩ kĩu gĩtũkunĩkanagia kĩu gĩtũtuaga atĩ ũgĩtũka handũ ũkerwo ũcio nĩ Kariuki na nĩ Mũgĩkũyũ tondũ kaũndũ kau nĩ kĩrĩrĩte nĩ gĩkinyanĩire. Kĩu nĩkĩo tũngiuga nĩkĩo kĩrĩra. Kũringana nawe mũndũ ũgwĩtwo Mũrũgũ Ndivoni waku nĩ ũrĩkũ, tũngiuga kĩrĩra nĩ kuga atĩa? Ndikuga atĩ ndeanĩrie ndereti kana mĩario yario nĩ Kariuki wa Mbĩgĩ, no nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩra rĩ no tuge nĩ ta kĩndũ gĩa gũtũũrĩra tondũ kĩrĩra nĩkĩo gĩtũmaga we ũkorwo ũhana ũguo ũhana. Nĩkĩo ona andũ mena mĩtugo ĩtiganĩte no kona rĩngĩ mũndũ he maũndũ marĩa akoragwo ekĩrĩire akorwo nginya nĩ mwĩhumbĩre mwarĩrie wake ũrĩa ũtwaranaga na andũ ũrĩa mũikaranagia tondũ he kĩndũ warerirwo nakĩo na kaingĩ kĩrĩa gĩkoragwo tũkĩaria mũno ũhoro wakĩo nĩ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ na kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa ndiganĩro na kaingĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩnene mũno rĩ mũndũ aheagwo nĩ nyina tondũ tugaga kaingĩ mũciari wa mũtumia nĩwe mwarimũ kuma kana kanini rĩrĩa ũronga kana keragwo nĩ nyina tonga nĩ kũrĩ karongoreirio gũtonga gakaigwo haha ũũ gakaragĩrio nĩ nyina na nĩga thikũ igĩrĩ ũhota gwĩciria nyũmba ĩyo ĩna andũ atatũ agima no nĩ nyina ũraria kana karaciarirwo ira. Kĩu nĩ kĩrĩra karahe na nĩ gĩuthi kĩheanwo na njĩra ingĩ nyingĩ nginya cia gũtonywo ndũgĩra tondũ kana kanene harĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩgathiaga gatonywo gũtũ haha kũringana na ũkũrũ wako gatonywo rĩa mbere mwena na mwena ũyũ gatonywo rĩa kerĩ mwena na mwena ũyũ rĩa gatatũ gĩtũrũ rĩa gatatũ rĩ rĩu nĩ kuga nĩ gethethetetie karorete kũrua koguo rĩu nĩgetha rĩu ikarue rĩ gagatigia o gũtonywo matũ maya marĩa maraihagio tondũ ũngĩatonyirwo ũtaraihĩtio ndũngĩaruire ũtaraihĩtie tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu werĩ we wĩ mũndũ ũngĩhokwo rũrĩrĩ-inĩ nĩkĩo matũ matonyagwo. Ũmũthĩ ũyũ ũhoro wa matũ nĩ wathirire koguo kĩrĩra rĩ nĩ gĩathirire tondũ kĩrĩra kĩgeragĩra matũ-inĩ kana njigua-inĩ cia matũ. Haya, karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Waciuri na tũrĩ ndereti-inĩ ĩno itũ nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ kĩrĩra gitũ na makĩria kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ kĩrĩ o muoyo kana nĩ kĩogomete kũringana nawe? Kũringana na ũguo athuri acio waigua matarĩria nĩ kwamba njuge na niĩ kĩrĩra no ngũkĩrora na njĩra ĩngĩ kana igĩrĩ tondũ arĩa moĩ kĩrĩra ũngĩakorirwo mĩrĩo ĩyo waigua Kariuki wa Mbĩgĩ aria ũhoro wayo mũrigo ũngĩakorirwo ũrĩ mũnene ũthiĩ ũtue mĩrĩo ĩyo rĩrĩa mũtumia areta mũndũ akamwĩra njigĩrĩra gĩtagwo kĩrĩra nĩ kĩhĩba kĩu gĩtagwo kĩrĩra na nokĩo kĩrĩra kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Kiugo kĩu kĩngĩ nĩ atĩ no ũhoro wa rũthiomi kĩrĩra nĩ kĩrĩa ningĩ kĩrĩagĩrwo nĩ andũ kumanagia na kiugo kũrĩa nĩ kĩĩ gĩkĩ nĩ indo irĩkũ ici Gĩkũyũ gĩatũragia na indo cia kũrĩa iria itikĩrĩ cia gũgĩtũria mũndũ nĩ maũndũ marĩkũ maya Mũgĩkũyũ atũraga arĩagĩra
macio metagwo kirira indo iria tutuire turiagira maundu macio ri ni maturaga indo iria mwitaga iriri yes tondu irio hau kirira-ini ri tondu njiguaga andu makiuga ati arari mwendwo ni iri na iriri no ne andu matoi iri ni ndu iri ni indo iria ciaigitwo mwanya ni amaithe maitu tanju mariuko maguthii kunywira ng'ombe ni maturaga riu na ithe matiirigirwo ng'ombe citu na ithe no ngaithiaga icio nicio ciari iri ni kwari kuria mburi ciathiaga kwaraha na gutiari magwo icio nicio indo iria ciatura ni kwari itombo ya guku maigagwo no ndika mugetaga rupiria ni rupiria ni rat indo icio nicio ciari iri iria ciaturagia Mugikuyu tondu mai macio no macoka gutherera thutha-ini ni maturaga kana ni moirwo magiakwo manyumba yes iria ingi ciari mititu yaturagia andu na ngo igaturia theru njigua andu makirwa na theru Murang'a tondu ni mathire makieheria ire icio iria ciaturagia nginya nyamu cia andu ni mahotaga guturania na nyamu ciothe no riu ire icio ni ciekire atia ni cieheririo na tondu cieheririo ri ciarikia kweherio ciukaga cieheretie nginya muturire wa Mugikuyu na muturire witu na riu koguo tutingiuga turio haria twari ire citu ni ciathire ona hatire bata wa gwita mundu mutigaire yes tondu ndari kindu atiga gukia ire icio no tuge ati riu hari na handu hahitanire mundu gwitwo murugo tugiuka hari we ndiwoni waku ni uriku gikirira gitu kia Mugikuyu kiriuku kana ni kiahitanire na maundu mahana ati tondu riu haria tuthiete ngwiciria ni wega andu maikare makimenyaga tondu generation ino turi ya thaici magiaga kuheo uhoro uyu gitau riu maundu ni mekuhingisha na makiria kuringana nawe ndiwoni waku tuge atiriri uguo muthuri twaciuria raiga ni atiriri ire to ria thirire ri ona Gikuyu gitituraga ni turathioma ruthiomi ruru ngakwariria wikariuki no kaigura ndiraiga no thiini waku ri nduri Mugikuyu tondu Mugikuyu akoragwo ari mukindiriku na gutire kindu akoragwo akibatara makiria moguo na nginya nigetha muhote kwaraniria na Ngai Mugikuyu uria wari kuo ri uria wa kimerera ri ni uria utangioire gicani giki nyitete uguo ri ungiakigirire handu na haha nja utigeri rucio ugagikora o hau yes ucio niwe Mugikuyu Mugikuyu uria utangiarire nyama ya mburi tondu ni akoraga gugithinjwo mburi handu athiarite nyama tondu riri uthio kore kundu mburi ithinjitwo ni akuhata miruru iyo ndiriagwo ni andu othe ni akuhukurira mundu tondu ringi ni akumagaria mundu urakuire ndiriagwo ni andu othe ringi hari o kaundu ka muthemba horohia muthemba iraruta na ina mikana ndikario ni andu othe tondu riri wahota kugaya kindu gitagirire na njira kuhe ni atiriri Ugikuyu witu no wahotomirio muno na Ugikuyu witu uthungu niguo muingi na nikio tari uguo ri ni hinya muno uiwe mundu uraria atakuga ni ndi mukristiano nuona no ungimenya we wi Mugikuyu ati no arie na Ngai nduri kana he mundu thiini kirikaniro oyaga karuthanju akaringaro mai agatema njira uguo niguo Mugikuyu ahanaga tondu ucio ni Ngai ati Ngai no akuhe hinya uri guaga ati he nyoka andu mararora handu uma mundu kahona Gikuyu ari na hinya ucio no riu ni tondu Ugikuyu no atwikire eroded no hathire ri no mwaka wihocie ati ungikorwo ati ndureka maundu maronania ati ona mutugo wa uthungu ni urauhimbiria ri wendu ndoneka totari mukinyaniru no tikuga atiriri tutikaiukie maundu maria mokite mothi wa na mbere no Ugikuyu witu ri ni batie gucokio no batie gucokio wa mbere mitugo niyo muno tondu mitugo itu iurite taru mitugo yora ri andu itu marahikania na nduri no Gikuyu gitihikanagia na nduri airitu itu marauga anaki Gikuyu matiwe romance ti romantic no riri ni tondu mationirio nguiko tundu tuhuthu tukihe mundu gwitwo Kariuki turani atiriri muthuriti wa ciuri na muthuriti murugu wake marende mauga nima hari na thina kuringana nawe mundu gwitwo ti Kariuki ngurie kiurie turani atiriri
mamwe ma mathina maya na mugeri uguo rugo horo wa mitugo kura kana mitugo ya Mũgĩkũyũ ni akurirwo ikiura maundu matiganite nginyanagia magongona maria Mũgĩkũyũ atabanagia na nitukuingira hau turanie atiriri kuringana nawe niki giacungiririe maundu maya kuhanika ni technology ni uthii wa nambere ni andu kuhimbiria maundu ma kuma kuri athungu niki giacungiririe gacira kari Mũgĩkũyũ agerete riu ahane tauma gacira-ini kau agera gacira karia kangi nĩ wega ngarana tũngĩtua kũria kũrania kĩũria kĩu no tũrare haha nĩ maũndũ marĩkũ kũingĩha yes ona itũmi ona theory na hypothesis ciothe iria tũngĩkiuga kĩrĩa gĩatũmire kũhane ũguo kũru no bottom line nĩ atĩ disconnect ĩrĩa yagĩire kana maũndũ marĩa matũmire gũthiĩ ũguo he kaũndũ gatindaga gagĩcokerwo oiga kaũndũ kana wagĩrĩirwo kaũndũ kĩrũ na kaũndũ kau nĩ gahĩtũke nĩ mahinda of which nĩma nĩ kũrĩ maũndũ mekĩte atĩ mahinda muonere wakwa he maũndũ mathire mahinda makĩmaovertake namo magĩkorwo me harĩa stagnant kana magagũkorwo maririmeire hau magĩtwarwo kũndũ kũngĩ mũno mũno mwena-inĩ wa ndini ndini ĩkĩrĩ hihi ya ũithĩramu kana ya ũkristo kana ona ndini ingĩ ĩkĩhana ta yathiĩkire Mũgĩkũyũ thĩna nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marĩ ma Mũgĩkũyũ marĩ ona bata wamo toguo mũthuriti wa Ciuri na Mũrugu maroiga tondũ no taguo ndaigua makiuga atĩ tũndũ tũrĩa twarĩ twĩke tũtiĩkire twĩka tũndũ tũu rĩ twathiĩ harĩa mbere rĩ hena consequences ciũrĩa twagire gwĩka ũguo rĩu tũrekora ũmũthĩ ũyũ tũkĩgeria gũcoka no tũracoka no hinga twĩkange ũguo tũreka tũcoke kũrĩa tũtũra nĩ maitũ ndarĩ agũrwo kana nĩ cũcũ ithuĩ twagũra cũcũ no nĩ tuoka tuona twamenya ũguo rĩ tũgateng'era na nĩ ngwenda kũhũthĩra gĩthũngũ ũrĩa tugaga it's a necessary evil tũgũre maitũ tũcoke tondũ gaka rĩu nĩ kaũndũ koima tũcoke naku ũguo tũgwĩka kaũndũ kau na rĩngĩ ona kĩnyararo na ihenya handũ ha gũthondeka twathũkia nĩ harĩ kaũndũ hihi ngenda gũtĩtĩrithia atĩ maũndũ mau tuga nĩ mahĩtũke rĩ nĩ marĩ na bata wamo kana marĩ na force ĩrĩa yatũmaga mekwo ona mũthĩ no tũmeke tũrorete kũmodify kana kũmatua ma kĩrĩu na ngwenda kũheana mũhano wa igongona ta rĩmwe rĩa ndiũ kana Kariuki nĩ mwana Mũgĩkũyũ nĩ aciaragwo rĩa kerĩ kana nĩ atuĩkaga born again kaũndũ karĩa hihi ũmũthĩ no kareme ĩgwĩkĩka ĩkũrũmĩrĩra no value ya kaũndũ karĩa kĩrĩa gĩatũmaga gekwo rĩ bado no tũgeke na tugerie kuruta kana ku extract value ya kaũndũ karĩa tũgeke na njĩra ĩngĩ tũkĩonaga kĩu tuonaga harĩa tũtegũcoka tũtũme rĩrĩ mũndũ ũngĩ ũraigua tondũ tũkĩrĩ ho tũigua ta tũrahĩtĩrio twacoka mũno nĩgetha tũhote ku-accommodate ũcio na ũcio ũngĩ tũkĩrĩ ciana cia mũka ũmwe he handũ ha gwĩta hega mũno na rĩu hau nĩho tũkũingĩra ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo igongona rĩrĩa rĩatabanagio rĩa mwana gũgĩciarwo rĩa kerĩ ũguo wakiuga rĩrĩa tũkĩhe mũthuri ũgwĩtwo wa Ciuri tũranie atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo magongona marĩa Mũgĩkũyũ atabanagia na magongona merũ nĩ monekanĩte kũhĩmbĩrio na njĩra ĩngĩ ĩtiganĩte in fact hagakinya handũ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ aragirio gũtabania magongona make rĩrĩa mathiĩ handũ gũtabania igongona na nĩ tuonete ũhoro ũcio athiĩ gũtabania igongona makĩrĩkana atĩ ndundu yakinyanĩra handũ hamwe magetwo rĩtwa rĩtarĩ rĩega bata wa magongona marĩa Mũgĩkũyũ atabanagia mũthuri ti wa Ciuri warĩ ũrĩkũ kana tũtarĩ ũhoro wĩgiĩ magongona ma Mũgĩkũyũ nĩ wega bwana Kariuki tũngĩtua nĩ kwenjera mũthingi wa magongona ma Mũgĩkũyũ rĩ tũtingĩhota kũingĩra
tumamenye mothe kana tumariririe o uguo Kariuki oiga no tuikare guku muno no hari Mugikuyu muciĩ wake wari muirigire no karigitwo wega muno ati gutiri ndo wa mumaga na thutha nguheana example na mahiga matatu mariko mahiga matatu mariko mahiga meri makoragwo mari menjere rimwe rikenjerwo rikarora Kirinyaga na rienjerwo ni kuonania gitingĩenyenyeka Kirinyaga ti Ngai wari kuo no ni maroraga indo iria nene mageciria Ngai ni munene cokera hau tondu ngwiciria andu meciragia matiahoyaga Kirinyaga ndi tondu wa kiria matiahoyaga Kirinyaga tondu nikio Ngai ni mororaga uthaka no gemu wa Kirinyaga otoria Isaia na akĩoigire ati ni ona Ngai ndamuona o gicunje gitama giake ni kindu kinene muno koguo ni moĩ Ngai ta kindu kia magegania koguo makauga ucio ndangicenjia makenjera ihiga riu ati ndangicenjia Ngai ni muthaka na nani ari no gemu uguo koguo ni kuga atiriri Mugikuyu ni ari na ugi wa mwanya wa kumenya atiriri ni kuri na kindu gigwitwo a supernatural being exactly ni kwari na Ngai no toru ndamuonete na ndamuire mugaga ni kindu kinene na kindu kirionaga physically no Kirinyaga at least symbol ya Kirinyaga ikamuonia ni kindu kinene na ni kindu kigemu correct koguo ihiga riu rikenjerwo na rikarumio tutingĩenyenya kuma kuri Ngai ihiga ria keri riakoragwo rienjeirwo ni riakorwo rirorete thome wa muciĩ ucio na riu ria signifiaga kigotho kana mwene muciĩ muthuri mwene na rio rikenjerwo rikaruma tona kuo ugotho kana uthamaki wa muciĩ ucio ndungiuma hari muthuri ucio ona kungithia atia kahiga ga gatatu na niko ndireciria riu murugu karehaga thina ri gatienjagirwo nigetha riri warehe thaburia nene ri gakarutwo ikaiganira warehe thaburia kanini ri gagakokio gageka atia gakaiganira koguo ri kau niko gatigeirwo magongona mothe ni warehe muiritu mundu riri igongona riria ekurutirwo ri ni kahiga gaka twa mutindatindikira tumu accommodate na magongona atuike Mugikuyu ni gwakuo ni tondu nitwagia na thahu wa gikuo ri no kahiga karia ningi tukurora tumenye naguo tugutheria na njira iriku nigetha tutigwo o twigitire o uria Mugikuyu aturaga egitire magongona macio maroranio ri kana ni mundu aga kumarora uguo ambigia roiga ri magagituika magiukire magikibatithio magituika ni maungoma no Mugikuyu ndamekaga mari ma ungoma Mugikuyu amekaga mari ma kumutheria mari ma kumugitira na mari ma gutiga niguo murugu auga kana Kariuki auga morals tutigwo turi o uria turi na ni twaigwa we are ready to accommodate changes na kahiga karia kau niko iyo nio thiri ya Mugikuyu na ndireciria riu kahiga kau niko Kariuki uratwita hatu ugituria atiriri ni magongona mariku riu no akĩigua kuri magongona macio ma miruru muiritu angiatwikire ni aciarira muciĩ ni atukania ni athahia kigongona gia ithe koguo agekirwo igongona mundu ni akua ni ekumagario ni kuri ugurani ucio ni mwanaririe wega na murugu ni kuri magongona mairua ni kuri magongona kwari nyimbo na maruta mbegu ni aumagaragio mundu arokaga kuhanda ni aumagaragio mbere ya ihanditwo kuria mutumia uria waumagaragia na iritu agathia akahanda igiri nigetha ni nyumuroke kuhanda na macio mothe mario maundu ma wagiru na makoya Ngai uria metikitie niwe the supreme being murugu tu murugu twari horo wigie magongona ma Mugikuyu ni andu mahiti na niki kiasi tondu magongona matitabanagio na njira iria yagire na maria maratabanio ni tuonete gukirikana ati aya ni andu mungiki andu aya maratabania mugo in fact kwirikanire ati na njohi ya Mugikuyu ni kurugamio na ndaigite thuri marehete thina muno ni woni waku ni rikuhoro wigie magongona ma mundu ni tuwita Mugikuyu ni ngatho ndutio muthuriti wa ciuri arari uhoro wa kahiga karia gaceraga ndireciria araturehe uhoro wa riri nita uthamaki wa Gikuyu ri anga waumaga haria mwaki-ini wa riko na umenye mwaki wa riko ri mutumia ahika ri agwatagirio mwaki ni nyaciarawe nigetha akahotaga gwitaga
mathai-inĩ ro nyaciara rĩu mũthĩ ũhoro wa nyaciara nĩ wathirire ona ũngĩra mũtumia waku ta rĩu ũngĩra mũtumia wakwa ete maitũ nyaciara rĩ akona ta aramwĩta ũru rĩu akiuga mathai-inĩ ro na mathai-inĩ ro ũngĩtaũra nĩ ta kuga atĩ maitũ tondu wa watho nĩ gwathwo ratho ti ngoro yaku rĩu rĩ mwaki ũrĩa wathirire ũgĩtiga kũheanwo rĩ nĩ waninire ũthamaki wa Mũgĩkũyũ nĩkĩo magongona maitũ mekire atĩa no harĩ tũngĩcoka maandĩko-inĩ marĩa rĩ tũtiga gũcoka na hau harĩ handũ maugaga macaka-inĩ ma Jeremia atĩrĩrĩ atĩ maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho rĩu nĩ ithuĩ tũtigĩirwo mũrigo wa mawaganu mao maithe maitũ rĩ matũraga maheanaga akorwo nĩ athuri marĩ na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ boi ũgĩtonya mũciĩ harĩa thome-inĩ rĩ ũtanakinya ciũgũ-inĩ rĩ kana makũmbĩ-inĩ rĩ he handũ mũthuri aikaraga na ihĩĩ ciake hwaĩ-inĩ makarĩa kĩrĩra hau nĩho ihĩĩ ciamenyagĩra maithe na ikamenya kĩrĩra maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka na marĩa ũtabatiĩ gwĩka maũndũ ma mĩgiro haya mũirĩtu na airĩtu nao mareragwo nĩ nyina riko-inĩ harĩa riko-inĩ rĩ harĩa nĩho harĩ gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno na nĩkĩo mũirĩtu akoragwo ahana ta nyina na kũhĩga haya rĩu nĩwona kĩrĩra kĩu mũndũ akũraga akĩmenyithagio kahiga karĩa rĩ nĩ twatiga gũkogokia tondũ mwaki hatirĩ haya mũgo wa Kĩbirũ nake rĩ nĩ aruta ũrathi wake auga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wa Gĩkũyũ rĩ nĩ gũgoka andũ erũ matũ andũ acio erũ matũ rĩ magoka na ũgĩ mũingĩ mũno na nĩ magakorwo na tũmĩtĩ tũrathũkaga mwaki na mũtikanathake natuo na makĩrwo mũtikanarũe na andũ arĩkũ tondũ andũ arĩa nĩ ũgwati na mahana ciengere kora karĩa ka marigũ-inĩ kerũ karĩa ng'ombe emeragia ĩgakua mũgo wa Kĩbirũ akiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa rĩrĩa magoka rĩ mũkoya ũgĩ wao no kĩgongona kĩao rĩ mũtikanahutie nĩwona gũkĩrwo nĩ gũgoka ciana irĩ mbugi matũ ikeragwo thiĩ rũgũrũ ikarora na itherero waigua ũrĩa mũgo wa Kĩbirũ arauga mũthikĩrĩrie ũgĩ wa mũndũ ũyũ woka ithe mũndũ mũgĩ ndagĩũkire nĩ mũgĩ ma athondekeire mang'ũri ici ũroya kĩrĩa ciĩrũrũ citũ na mĩgambo ĩgacoka ĩgatandamũrwo ĩgathiĩ rĩera-inĩ ũgĩ ũcio nĩ mwega mũno no kĩgongona kĩao rĩ kĩa LGBTQ rĩ tuoya nĩkĩ kotarona tũ rũciaro rũrume haya kĩgongona kĩa ũhoro wa Ngai witũ rĩ tigana na Ngai atĩ Ngai nĩ supreme na nĩ universal no kĩrĩra kĩa Ngai rĩ ndũngĩheo nĩ mũndũ wa nanja nĩ tondũ ũhoro wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ Kariũki ũkiumaga gwaku rĩ mũgũtwarana atĩa na mũthuri ũrĩa wakora harĩa mũhe gĩtĩo ũrĩa ũthiaga ũkaingĩra matatũ-inĩ ũgekora hihi matatũ nĩ iyũrĩre andũ rĩ mũthuri mũkũrũ gũkĩra arũgama atĩa we ũikarĩte thĩ na ithuĩ twakũra tũĩ atĩ ũngĩona mũciari aingĩra ngari rĩrĩa tũrarũgamaga ũkarũgama agaikara thĩ gĩtĩo kĩu gĩathire kũ haya rĩu rĩ nĩ wakĩona mũgo wa Kĩbirũ nĩ aratha handũ itendaga gũtiga 1929 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na conference kũrĩa kwa Waciũri gwĩtagwo Tũmũtũ ona kwa gwĩtagwo Tweni Tũmũ conference ĩyo rĩ yaragia ũhoro wa maũndũ marĩa mathũkagia Mũgĩkũyũ nĩgetha meherio marĩa meherio kũringana na ageni nĩgetha twerere maũndũ marĩa o mangĩendire makiuga njohi itũ ti njega ya mũratina makiuga nĩ ya ngoma magongona maitũ makiuga nĩ mahĩtũke nĩ mahinda na makiuga hakorwo kũrĩ igongona rĩbatiĩ kweherio nĩ rĩu rĩa gũcokia mwana ihu-inĩ rĩu mũgacikua kũgwetaga ũhoro warĩo na rĩu nĩrĩo rĩarĩ mũthingi hũthĩre mũthingi onakorwo nĩ rĩtwa rĩa Gĩthwaĩri rĩ rĩu nĩrĩo rĩarĩ mũthingi wa Mũgĩkũyũ na akorwo kũrĩ ũndũ hihi tũrĩbatara gũcokerera nĩ igongona rĩu ũrĩa rĩngĩkwo rĩcokio nĩgetha tũgĩtwanjie kũgĩa na ciana ũguo rĩ magongona maitũ rĩ harĩa 29 nĩ meka atĩa nĩ mambĩrĩria gũtharario na magongona makonainie na atumia mothe magĩka atĩa makĩeherio gũgĩtuĩka igongona no rĩmwe tu rĩrabatarania ũcoke woe kaũndũ getagwo rĩrĩ he kĩndũ kĩarehirwo gĩtagwo rĩrĩ igoti rĩa nyondo kana heart tax tondũ ũrĩa rĩhagwo kũringana na kanyũmba karĩa ũikaraga mũthuri ona atumia 10 rĩ
icio ti mbũri 10 no mũthũngũ akĩgiria mũndũ arehe igoti na mbũri arehaga mbeca tondũ mũthũngũ nĩwe wĩna 10 rĩ 10 rĩrĩa rĩrabatarania kũrĩha igoti rĩ ũthiĩ ũrutĩre wĩra nĩgetha wone cia kũrĩha kĩ koguo nyũmba iria ciothe nĩ kũninirwo cianinirwo atumia arĩa marĩ athuri rĩ makĩeherio na athuri makĩrwo meke mohiki nĩgetha wĩke ũhiki na mũtumia ũmwe atumia aya angĩ magĩtuĩka cehũra rĩu koguo matirĩ na mwene tondũ rero atĩrĩrĩ acio nĩ ta sister ciao ũngĩka atumia ũguo ciua rĩrĩ ũmenye nĩ wanina rũrĩrĩ tondũ atumia acio no marĩbatara handũ mũndũ arona mũthuri hakuhĩ na rĩu mũthuri wao no amaingatĩra mũthuri na athuri magĩcoka ningĩ thutha ũcio rĩ matiagĩthiĩ njera Nditiguo na karugano nĩ kara ndikwenda kũrĩkĩria hau mũndũ gwĩtoka rĩngĩ na tũrari ũhoro wĩgiĩ magongona ma Mũgĩkũyũ mahinda magĩthiaga ũguo mahinda mathiĩte na ũguo tũkoretwo tũkĩona maũndũ magĩkĩhanĩka ndiũ rĩrĩa wona maũndũ ta maya makĩhanĩka na especially bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ ũhoro wĩgiĩ magongona ma Mũgĩkũyũ gũkorwo magĩteanĩrio nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku na tũrorete ha kĩũria gĩkĩ na warie kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ makwa no kĩrĩa kaũndũ kau gatũmaga ndigwo ngĩciria na ngĩcũrania atĩrĩrĩ bata wa magongona macio warĩ ũrĩkũ tondũ Mũgĩkũyũ toguo wacuri handũ ahutirio iga ũrĩa Mũgĩkũyũ eirigagĩra atĩ tiga harĩa tũraria ũhoro wa riko ũngiuma nja wa riko nĩ ũgũkora ĩrũgiri na ihingo ciake ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ erigicagĩria na magongona na tũngĩmambia haha tũtingĩrĩkia rĩrĩa makĩrĩ no tũngĩtema hanini rĩ kana rĩrĩa mũtumia ohanda rĩ kendaga toĩkaine nĩ gatwĩrĩ kaingĩ getagwo kamũnyagu ena kana kaunda amenya nĩ arohire nda arĩ magongona marĩa arutaga ũngĩkorwo nĩ tawe ithe ndarĩ gĩthiĩ akĩgĩkana kana karĩa arĩ heo ge kana kĩrĩ na magongona mako ma iciarĩro nĩ karĩtuĩkaga kenge hĩndĩ ĩngĩ nĩtũrĩũka tũthiĩ ikinya gũikinya agakenge nako kena magongona mako kuma stage nĩ arĩ magongona mayo stage na magongona mayo marĩa mareka nĩ twahutia ũhoro wa gũciarwo rĩa kerĩ hĩndĩ ĩyo karaciarwo rĩa kerĩ kena mĩaka ta ĩno kana ĩtano gakĩrĩkia ũhoro ũrĩa wa gũciarwo rĩa kerĩ rĩu no igongona hihi rĩna ũritũ toguo tũroiga haha ũhoro ũcio ũkĩrĩka nĩho gũka ũhoro wa gũtũrandũgĩra na gũtũrandũgĩra naguo gũkanagĩra mũno na ũhoro wa kũbucuca ĩkambia gũtua magego marĩ koima kana nĩ gatuĩka kahĩĩ harĩa na gatuo kahĩĩ nĩ igongona rĩu rĩa gũcokio ihu-inĩ kuma kahĩĩ megũthiĩ gatuĩke kĩhĩĩ na ona kĩhĩĩ kĩrĩ ona magongona makĩo o maigana ona kĩhĩĩ kĩngĩ gathiĩ gĩtuĩke na kĩrue na irua narĩo nĩ institution ng'ima ĩna magongona mayo mangĩkinya 30 ĩkorwo no matarũ kuma harĩa atuĩka mwanake athiĩ hau mbere atuĩke mwanake wa mumo wa kĩmiti kana kamatimu agathiĩ kinya akoherwo matathi kũrĩa athuri meragwo nĩ matathi marĩa manini matathi marĩa makũrũ akoherwo maturanguru na maturanguru manini na marĩa makũrũ kinya kĩama gĩa ũkũrũ ngwendaga wone marũngo marĩa tuĩkaga atĩ tũthiĩte tũrũgĩte ũcoke ũringithanie na ũmũthĩ tondũ nĩ athuri a rika rĩakwa kana wacuri kana mũrugu ũrakora magĩka mĩtugo ya kahĩĩ karĩa gegũtonya gũkĩ nĩkĩ tondũ irũngo rĩrĩ nĩ twaregire gwĩka kũrũmĩrĩra kũrũga tũtũire harĩa harĩa twaciarirwo rĩ gũtiarũgire kĩ irũngo rĩrĩa rĩngĩ nĩkĩo rĩrĩ nĩkĩo ũrakora athuri akũrũ rĩ ũmũthĩ rĩ maretwo nĩ tũirĩtu wa baba
ndikagwa atiriri athuri no ndikimuri maragia atia Egetu matiririka mekwira na ndio na yule bagashira karia kugerwo ni nyakari correct ati matiriki matiririka kaundu kau ke ni wanjuria njiguaga nyonaga uguo ati muthuri uyu ni ma ena mbui ta ici ciakwa no ndari areka atia ndari araruga ikinya riria na gutiri kindu gikamurugithia tondu eri-ini wa hihi wa system iki kana wa mutaratara iki utahana toria hihi twakiri naguo iya wakwa korwo no erwo atiriri kana hakirietwo awareness akorwo akimenya atiriri nie ndita muthuri mane o maundu maria njagirire gwika ici ni ciana ndaciarire ngika maundu maya nindira maroga na njira ino na njira kaneri igi ndenda kumarathima kona nona haya ne tuthiete wega atire mundu gwitwo wa ciuri turi horo-ini wigie magongona na ni twatariria magongona matiganite na maria magitabanagio ni Mugikuyu no magongona maya twikarite na mundu gwitwo Murugo wa Kimari ni atutaririe ati magongona maingi ma Mugikuyu ni mekagirwo kindu gwitwo seal kana ni mohithanagio na kindu gwitwo njohi na ndenda mwiroririe menya twari uhoro wa njohi nganani iria ikoretwo ikirwo nayo na no mecirie turoga kwa advocate njohi nganani ha twari uhoro wa njohi ya Mugikuyu ni twari uhoro wigie muratina bata wa muratina wari ki magongona-ini ma Mugikuyu ni wega ni kwamba kucokeria state bwana Kariuki ona no uramita uru uramita njohi Gikuyu kiria kano ni njohi na njohi ni githungu ni seal correct ni tako kuoha igongona na ni tondu wa indo iria yakoragwo nacio no ngekiria nigetha tutigate hura na tutigate thaha wa magongona ri ni gwenda kwamba kuga o haha ati maundu mamwe uguo turaigua ni mahituke ni mahinda ri Mugikuyu kana mundu wothe aturaga maita matatu kacoro ni kuria kurire spiritual we uria mkonainie na ungai waku na riu tugithie the third tier ya material na ndui nyamu icio nyamu ino ya spiritual ni nyamu very powerful hari determination ya mundu gucoka igongona-ini ria uhiki ni wonaga oguo Murugo aroiga twerwo ati ni nyaciara wakagiria ni nyaciara wakagiria mukamurio mwaki tiga kurora uri mwaki ndenda urore uri mwaki wa kihiko ni urugari the warmth in marriage niguo mwaki ucio wacoka ukona ni andu ni metio for example rinyo mkiria Nairobi ni mwetio Murigo wa Ngu tondu ni wetagio muhiriga-ini ucio kana ni wetagio ni Mugikuyu no tondu kiri ngoroba iguru ni tukubatara Ngu mwagicitua mbeca kana meko kana gas no wira wa mani atiriri andu ni marigwo ni significance ya ruku tondu ruku ni rugo rararagia mwaki gicinga nikio kiararagia mwaki gikoimbikwo ti mwaki ucio wa kuruga ora emphasize haha ni mwaki wa kihiko koguo hena significance yo ni atiri ndenda murio wakwa na mware wakwa maturie urugari wa kihiko na guceka ni kaundu twariririe tukeri horo wa igiro racio na indo iria cietagwo horo wa Ngu mikwa tufuti yes ni atiriri ni ati consequences cia ni iriku Kariuki aroiga ni atirega igutwara Murigo wa Ngu na ni mwanyitithania andu aya uhiki no igwa urikionaga kimundu tawe Kariuki kana kamundu tawe Kariuki ukona mundu ni atiga muka ena kana kamwe uigua gia komaga buroti na giceri gia kaunta gia ciana inya tondu urugari wa kihiko ni wathirire no waninirwo hara ni kwaga gutwara Murigo ucio wa Ngu ukaigua wetio mukwa ukarigwo mukwa mario hagaki no significance ya mukwa yari ati kihiko ni kiundu kiritu muno ni gikubatara kiohwo wega mutumia urokohe wega uritu ucio ndoro ni ukumuna arega kuohana mukwa koguo ni problem ici arerwo atiriri woka gwitu ri uhote guciohania cigakorogwo ciri uguo koguo ri
magongona mahanaga ũguo na indo icio. Koguo rĩrĩa mũraigua mwetio rĩ, Mũgĩkũyũ ndarĩ hĩndĩ etagia thirĩ. Rĩrĩa mwariganĩirwo nĩ magongona mau rĩ, no rĩo mwateire wega ũcio ũkaremwo nĩ gũtwara ithanwa, na nĩrĩo rĩcacagia rũkũ, nĩrĩo rĩcacagia mathĩna mũgogo wa kĩhiko. No ũraheana nĩgetha woe gwaku. Mũtumia ona mathĩna rĩ, agacachia mathĩna macio. Koguo tũgĩte magongona mau, ona ge kanini ũguo kara representwo nĩ ithanwa rĩ, ge kanini ũguo kara representwo nĩ mũkwa rĩ, ge kanini ũguo kara representwo nĩ rũkũ rĩ, kena nĩgagũka kũrĩa mĩciĩ itũ. Rĩu tũgakoragwo na andũ aingĩ mũno matarona value ya kĩhiko. Ũkaiguaga magakĩũria angĩkorwo tondũ ta rĩu LGBTQ nĩ ndirikanaga handũ twarĩtie angĩkorwo mũratwĩra man and women ya mũndũrũme na mũtumia matirahota gũikarania rĩ, why can't then man mũtikie advocate man magĩikaranie na man na mũtumia maike na woman aiko ayeri matirakĩhota gwĩka atĩ gũikarania ko nĩguo maremanĩtwo kũu no kũrĩ mũgo gũikarania he harĩa kumĩte na harĩa gatakinyanĩre he kaũndũ gatakinyana gatigũkinyana tondũ rĩrĩ nĩ waigua nĩ mũragio atĩ nĩ twagĩthomire, no mũkaga kuona the bigger picture ya atĩ ũndũ ũyũ ũrohania ciana citũ kũringana na ũrĩa twohanagio nĩ maithe maitũ na kũu. Good. How do you tũroka tũkorania atĩrĩrĩ na significance ya njohi ĩno ya mũratina? Rĩu reke ngwĩre njohi ya mũratina ĩkoragwo na indo inya. Njohi ya mũratina nĩ ĩrĩ kĩndũ kĩu gĩgĩtagwo mũratina. Mũratina rĩ, no rĩo itunda rĩrĩa thĩinĩ wa thĩ rĩtatuagwo igũrũ. No rĩo itunda rĩrĩa rĩtuagwo igũrũ. Mũratina tiembe rĩtuagwo. Mũratina nĩguo wĩgũithagia wakũra. Koguo rĩrĩa wekĩrwo njohi-inĩ rĩ, rĩrĩa wekĩrwo maĩ-inĩ ũgathondeka njohi ĩyo rĩ, mũthuri rĩrĩa akunda agatihĩra ciana ciake rĩ, nĩ ciana ici ciahikania rĩera atĩrĩrĩ ndĩrauga njohi ĩkĩhũthĩrwo kĩhiko-inĩ, nĩ kũmera aramera na mũikare gũkũ thĩ mũkagwata mũratina nĩ ũkũrũ. Koguo rĩrĩa wauga njohi ndĩkaingĩre gũkũ rĩ, nĩ waingĩhia mathiko ma andũ ethĩ, tondũ rĩu matigakiuma ndũnama wicĩra maica maraihu makauma gũkũ thĩ makũra, mariumaga marĩ anini makagwa. Kũu nĩkuo kũgwa kũrĩa kũra emphasize nĩ njohi ĩrĩkũ. Interesting nĩ atĩ mũratina ũcio naguo warĩkia kũgwa rĩ, ũmagia gĩkoni kĩa igũrũ, ũkambĩrĩria kũnyita na thĩinĩ nĩ mbegũ irĩkuo. Koguo no mũndũ arerwo atĩrĩ na mbegũ nĩruo rũciaro, wĩyũmie mũno ũkaroka tene toguo twaroka gũkũ mũndũ tawe ũrĩ thairi ũrokire ũkĩũmĩria ũgitĩre rũciaro rũrĩa rwĩ thĩinĩ waku. Icio no symbols iria iraheo irĩ njohi-inĩ ĩrĩa ya mũratina. Kĩambere nĩ mũratina. Nĩ mũratina. Gĩa kerĩ nakuo nĩ ũkĩ. Ũkĩ naguo umaga harĩ njũkĩ. Gacũkĩ karĩ kĩo mũno na gathiaga 7 kilometers na gatihĩtagia mwatũ wako ona ũngĩiga mĩatũ 40 gegũcoka harĩ mwatũ. Koguo rĩ nĩ emphasis ya mũndũ agĩe kĩo ta njũkĩ ĩyo, na wathiĩ gũthũkũma na kũrĩa ũrathiĩ gũthũkũma rĩ, ndũkahĩtie mwatũ waku ũcoke mũciĩ. No rĩu mũtikagera tũmĩatũ tũingĩ na mwatũ wĩna symbol nene mũno nĩatĩa tũroiga. Wa gatatũ naguo tũtikĩrĩ nĩ ngogoyo. Ngogoyo nayo yumaga kĩgwa-inĩ, kĩgwa gĩkũraga na marũngo, na o kĩrũngo kĩrĩa gĩakũra rĩ, gĩkĩ kĩrĩ igũrũ rĩ, gĩkĩ kĩrĩ thĩ gĩkoragwo na cama kũrĩ kĩrĩa kĩrakũra. Koguo nĩ maica maku. Koguo ũrerwo atĩrĩrĩ mũkũre na marũngo ciana ciakwa, mũkĩgĩa na cama irũngo rĩrĩa mwoima mũgathiaga mũkĩgĩaga na cama. Koguo rĩ na kana nĩ maĩ na nĩ ũtheru na muoyo, harĩa hothe hena maĩ hena muoyo. Maũndũ macio mothe rĩrĩa waigua mũthuri akiuga atĩ gwakwa gũtikaingĩre njohi rĩ, nĩ irathimo icio ciothe auga mwana wake marahikania matigakorwo nacio. Na ĩyo mwarega na ini kono ũnjũrie mũrũgũ no akwĩre rĩ, njohi ya mũthuri ĩkoragwo ĩrĩ o nyanja ĩmwe. Koguo ithe wa mũthuri angĩrega rĩ, njohi ĩno ĩngĩ ndĩkĩrĩ ya mũhĩrĩga no angagĩkĩregera mũhĩrĩga. Koguo no yake mwana arega. Haya. Harĩ na mũndũ ugaga atĩrĩrĩ mũthuri tu wa ciũri atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarathima ciana ciaku na njohi nĩ kũmaikĩria ũramaikĩria spirit ya
kunywa njohi ni kwenda gukurunga hau ngwire atiriri in fact watwarira tari ciana ria igwaga ciatwarira mama wao njohi ri akundaga akamatihira akamera na ni ndamunywira njohi yanyu yothe ugithi wone ana kiingi makikoma mitaro ni aria tuthiaga na thuri aya tondu tukoragwo ndundu-ini ya kirirari twathie tungikora mundu akomete barabara tukoragwo na guarantee igana kwa igana mundu ucio hari njohi atatwarire mama we anywe nigetha anyuirwo tondu mwarega kumahe makimwiraga iyo mwarega gutuheri ikiminyuei kwoguo ri ni wega andu ma understand matige korora na njira iyo kirathimo no urathime na indo nyingi no ndakwira gutikindu gitakiri na content ya kire urarathima mundu nakio warathima na iria rikiro na content warathima na soda ni ndidaigua ni na consequence ni wacio riu marerwo ni akariuki wa mbege haha wameta mubaba na tondu ni ana ihenya ri maundu maragithirwo na ihenya haya mundu gwitwo murugo wake mari turi haheriye kindu gigwitwo njohino ya mugiko ya muratina ni tugwega ni ahuthikaga gukorwo igikiohithania maugona ma mugikoyo na kegurie kiuria very direct njohino ni misuse to bururi-ini witu wa mugikoyo reke tugie atiriri turari horo wa gikoyo no ne kuri kikuyu na kikuyu no cio riri na guku njari ni mugikuyu tondu na ritwe na ria mugikuyu no thiini wake ri hatiri ugikuyu ona ucio ni ganite oe njohi urataririo ni wa ciuri ugwe hana athio kimuzinga athia hurithanie kimuzinga na ni kimuzinga njohi kire bururi-ini uyu ahurithanie inyuo ni andu riu wari horo wa misuse directly uguo nima ni huthiritwo oru no ndathimiria muthuriti wa ciuri aratariria ri aratariria uhoro wa njohi kana njohi yahuthagirwo ni mugikuyu nginya mundu wi mundu murwaru ni aheagwo wanaigua kundu ciana irahakwo njohi ya muratina na igakundio kanini ndu wa githuku na ngigua tiriri andu ana kuria ruguru na kuria iria-ini ri ni mamihuthagira muno na ciana ciao ire ndwaru no hindi yo gikuyu gitu ri nindi twihite na kuhura ki kumerumia tondu we uria wonetio ri githambie kwari horo wa kirira kiria gikiranagio ni aciari wonetio atiriri njohi ni ngoma no riri niki giagitumire twitikirie mwe iria gituregane nayo iria itu ri hindi ria yakoragwo kuo ri na yanyuagwo ni athuri acio ri muthuri araringaga miaka igana atarerwo ni mukuru ukathi nginya kumuhoya kirira riria twakinyire handu ru atiri ona muthuri wa miaka 50 kana miaka 70 ri umuthi aretwo ancestor itiguo aretwo ancestor ni undu waki tondu muthuri cio njohire anyuaga ri anyuaga orogi no arerwo yo ni njohire njega wanaigua njohi thondekagirwo na kuria ruraya ukaiguaga njohi no aigitwo anga miaka 200 aka miaka 100 nio njohire irakumio muno kana ona korwo tukiuge njohi yo ithondeketwo gekirwo micuba-ini iyo igitwo mahuiski ina igakumio muno no ni tondu andu aria mokire na riri mokire na hinya muingi muno tondu nwe ni twetire tugire mahana kigunyariri mahana kigunyariri kigunyariri ugikirora na gukunja ngucia ni kigunyo kiria kia parari gikoragwo na ngore ngore icio ri niyo miuge na mundu utoe ri ata guciria ni uthaka no kiro gutamba ya gutamba ni umenya ati kwega tondu wiragwo wihakemu uguo ri njohi no ri yakundari misuse wa mbere njohi ndanyuagwo ni anake njohi ndanyuagwo ni airitu ndanyuagwo ni mutumia wa kang'ei ndanyuagwo ni mutumia wa karegeire yanyuagwo ni mutumia wa nyakinyua to nyakinyua ri ena mwana wa gwika atia wa gukunda arathime na nitwerwo atiriri ni muthuriti wa ciuri ati njohi ria urone kinyuo ni anake ri na iritu ri ona muritu akarema kwendeka njohi ri ni tondu ni acokeirio njohi yake githi mutierega na njohi yanyu ya muherega kwa muhano gukora mwiritu wanyu akiendio ri kana hiyo na maiguo ri ithe oigiri atiriri ni kindu itangenda kuona guku ni njohi
warega yaku kinyagia we muthuri na warega ya muhiriga na muhiriga niguo wendagia muiritu acio ri ware kumahe njohi yao ri magucokagiria uguo ihana eko magucokagiria iyo mwarega guturehera ri muthie mumenyu inyuagwo ni muhiriga uria ukarehwo ni muiritu uriku ucio rendio nikio no ciaro rwitu ri ruothe rurotie njohi-ini na njohi mararorio thiini wayo ri tio twerwo uhoro wayo ya ndathimi na njohi iyo yanyuagwo ndianyuagwo oro uguo na yanyuagwo na mutaratara igacoka igakorwo ati ona mundu uria uragaya njohi iyo ri agayaga na ena mumiathi njohi ni yathagwo nigetha ukamenya mundu uria ukuheo ruhiaro njohi ni uria gwikirwo ruhiaro njohi ni uria na njohi ndagayagwo ni mundu wa mutumia umwe mundu wa mukomwe ndangĩagaire athuri njohi yendagwo muthuri wina nyakia binya kia mburi mute itura na ringi mwenji wa mwiri cio ni atumia igana ana tondu kinya kia njohi riria wona muthuri anyitite uguo ri akoragwo akiana tari gwatha tari uthamaki oya akirie thiini wa athuri aya nigetha riria mararia maundu maria mararia ri makorwo ni maundu moguni ti maundu ma muhiko haya good atiriri mundu gwitwo Kariuki na tugutiri hikereka ritu ria mbere nawe na gukuria kiuria giki ni akinyite handu tukakora nginya riu mwana wa kairetu aranyua muno na mundu gwitwo muthuriti wa ciuri ni matari ati hindi ria niki hamuno hindi ria makorwo magithii macemani na ciana cia boy child kende mese the boy child mwana wa kahi akomete mitaro-ini ni kuga hari na handu kuringana na inyuĩ murona ogomie kana hae kaundu gatakinyaniirio na makirie gutwara njohi kuri mamawe no riu haha tutige kwaria uhoro wa mwana wa kahi mwana wa kairetu niki ningi gicungiririe ati mwana wa kairetu onake ni in our generation ni marathie nginya gukunywa ni ngatho na gutuika wanjitikiria no njoke thutha hanini kiuria kiuria Mũrungu nawe ngwenda gukuria kiuria no ndikwenda unjokeria ni hari njohi ya mithabibu na he handu tumenyuaga ni ri misuse muthikiririe no atwire kana hihi acenjia muti hihi he handu hagiuka kiria njuke he kiuria giaku gutiri mwana na riana gutiri na mwana wa kahi na gutiri mwana wa kairitu mwana wa kahi magongona maria arangiragwo na macio mamuthiurukagiria namo mathiurukagiria wa kairitu good kiria kiraria kahi gakwa no kio gikaria kairitu gakwa good tondu ciana iria ciothe gutiri utabataraga kirathimo kia mama gutiri wa nda na wa mugongo haya ndenda tugicokereria riu turania atiriri ndenda twambe tuikirie tuthie kuria nduka-ini gwa kahinda ka ndagika cigana no tugicokereria riu tukiturania atiriri uhoro wa kindu gigwitwo uthamaki wa Mũgĩkũyũ uguo tuhana thaa ici ni tuonete nginya rurere rwitu ni rwahukanite tuingirania uhoro wigie uteti na ki na tucoke riu turania atiriri uthamaki wa Mũgĩkũyũ mundu gwitwo Mũrungu ni atutaririe na mutaratara wa uria athuri makicungana kamuhera na kina maundu macio mothe no turania atiriri athuri aria mekuo na ria tungiugaru ni nyundu ya athuri aria mekuo ri uthamaki wa Gĩkũyũ hana atia that is number 1 number 2 atongoria aitu mararungwo atia number 3 tugiturania atiriri ni kuri na kindu gigwitwo mentorship ni muranyita mbeu njithe na makiria anake ona kana airetu uguo turauga aria megutigirira ati ni maiyukie matamu manyu ma wathani mahinda meguka no riu tugucokeria na ndereti aturanie bururi wa Mũgĩkũyũ uthamaki wa Mũgĩkũyũ hana atia macio na mangi maingi ni wona twamba twikiria turacokereria
Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Wigwatere set 102W GPS tracker omothe kuma Septa Empire na ukenerere tracking ya kuria gari yaku ndithikana itigarire mahinda-ini mothe kumenya kuria igereire gwa kahinda ka mieri 6 kuhoria engine yaku uri handu-ini hothe kugerera application yao hamwe na kumenyereria gari yaku yakio kana yahorio na marihi ma ciringi 4,500 tu ukareherwo i-seti ng'ima. GPS tracker ino ni iraingira gari mithemba-ini yothe matinga undu umwe na nduthi iria ingikorwo ikihuthira petrol ona kana thitima na no umihuthire kugerera rurenda kana application iria ungigwatira thimu-ini yaku ya Android kana iOS. Kimetie kugerera rurenda-ini rwao ng'enda-ini cia ukinyaniria kana umahurire thimu kugerera namba ciao nicio 0706867677 na umiamukire hatari marihi kugerera G4S ucoke uheo mutaaramu uria wi hakuhi nawe agwikirire na marihi ma ciringi 1,000. Septa Empire, the most reliable vehicle tracking company in Kenya. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Save a Life ni gikundi gitari gia githirikari kiria gikoretwo gigicenjia maisha ma andu ngurani Kenya yothe. Nginyagia haha ni tucenjetie maisha ma andu makiria ma 100,000 through gutwara arwaru thibitari, gwakira aria matari na cikaro, kuhe andu irio, guteithia ciana iria ciureire mabarabara-ini na kuempower mbeũ njithi. Nyitanira na ithuĩ o muthenya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe guteithia na kugarurira maisha ma andu. Save a Life, transforming lives. Muciari wina mwana urikitie thukuru na mucie na no wende egire na ugi wa mathomo na wira wa moko murehe Hemlad Technical College Thika niguo athome kothi ta Hair and Beauty, Fashion and Dressmaking, Catering and Hotel Management, Electrical and Electronics, Plumbing. Wigwatere set 102W GPS tracker omothe kuma Septa Empire na ukenerere tracking ya kuria gari yaku ndithikana itigarire mahinda-ini mothe kumenya kuria igereire gwa kahinda ka mieri 6 kuhoria engine yaku uri handu-ini hothe kugerera application yao hamwe na kumenyereria gari. Wigwatere set 102W GPS tracker omothe kuma Septa Empire na ukenerere tracking ya kuria gari yaku ndithikana itigarire mahinda-ini mothe kumenya kuria igereire gwa kahinda ka mieri 6 kuhoria engine yaku uri handu-ini hothe kugerera application yao hamwe na kumenyereria gari yaku yakio kana yahorio na marihi ma ciringi 4,500 tu ukareherwo i-seti ng'ima. GPS tracker ino ni iraingira gari mithemba-ini yothe matinga undu umwe na nduthi iria ingikorwo ikihuthira
ũkĩhũthĩra petrol ona kana thitima na no ũmĩhũthĩre kũgerera rũrenda kana application ĩrĩa ũngĩgwatĩra thimũ-inĩ yaku ya Android kana iOS. Kĩmĩtie kũgerera rũrenda-inĩ rwao ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao nĩcio 0706867677 na ũmĩamũkĩre hatarĩ marĩhi kũgerera G4S, ũcoke ũheo mũtaaramu ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe agwĩkĩrĩre na marĩhi ma ciringi 1000. Skepta Empire, the most reliable vehicle tracking company in Kenya. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre wĩgwatĩre Set 102W GPS tracker ũmũthĩ kuma Skepta Empire na ũkenerere tracking ya kũrĩa ngari yaku ndithikana itinga rĩrĩ mahinda-inĩ mothe, kũmenya kũrĩa igereire gwa kahinda ka mĩeri 6, kũhoria injini yaku ũrĩ handũ-inĩ hothe kũgerera application yao, hamwe na kũmenya rĩrĩa ngari yaku yakio kana yahorio na marĩhi ma ciringi 4,500 tu ũkareherwo ĩseti ng'ima. GPS tracker ĩno nĩ ĩraingĩra ngari mĩthemba-inĩ yothe, matinga ũndũ ũmwe na nduthi iria ingĩkorwo ikĩhũthĩra petrol ona kana thitima na no ũmĩhũthĩre kũgerera rũrenda kana application ĩrĩa ũngĩgwatĩra thimũ-inĩ yaku ya Android kana iOS. Kĩmĩtie kũgerera rũrenda-inĩ wĩgwatĩre Set 102W GPS tracker ũmũthĩ kuma Skepta Empire na ũkenerere tracking ya kũrĩa ngari yaku ndithikana itinga rĩrĩ mahinda-inĩ mothe, kũmenya kũrĩa igereire gwa kahinda ka mĩeri 6, kũhoria injini yaku ũrĩ handũ-inĩ hothe kũgerera application yao, hamwe na kũmenya rĩrĩa ngari yaku yakio kana yahorio na marĩhi ma ciringi 4,500 tu ũkareherwo ĩseti ng'ima. GPS tracker ĩno nĩ ĩraingĩra ngari mĩthemba-inĩ yothe, matinga ũndũ ũmwe na nduthi iria ingĩkorwo ikĩhũthĩra petrol ona kana thitima na no ũmĩhũthĩre kũgerera rũrenda kana application ĩrĩa ũngĩgwatĩra thimũ-inĩ yaku ya Android kana iOS. Kĩmĩtie kũgerera rũrenda-inĩ rwao ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao nĩcio 0706867677 na ũmĩamũkĩre hatarĩ marĩhi kũgerera G4S, ũcoke ũheo mũtaaramu ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe agwĩkĩrĩre na marĩhi ma ciringi 1000. Skepta Empire, the most reliable vehicle tracking company in Kenya. Gatho cia mwanya mwĩroreri wa Mũthingi TV na rĩu atakĩrĩ nganjĩre ho nĩ twacokereria na ikereka ritũ rĩa gũtiriha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa 3 ikahĩtũkia oro ndagĩka 9 nĩ gũkiuga atĩ nĩ hĩndĩ ciarĩkia kana ona thaa 3 yakĩhĩtũkia ndagĩka oro 9 rũcinĩ rwega. Na mũthenya wa ũmũthĩ twariĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo bũi wa kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Maũndũ maya mothe nĩ mũtukoretwo tũkĩrora, thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Mwangi, thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Mbarĩ ya kĩrĩa Mbũrĩ akiuga nĩ thayũ atonyi, akiuga Gĩithĩria Kariũki wa Mbigi, no akĩgeithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbarĩ ya Kĩambũri, no Mwagithi nĩ mũthuri ũgwĩtwo ti Peter Mũcirĩ akiuga nĩ thayũ nyũmba itũ, mũndũ ũgwĩtwo Gĩkanda Benson GB agakiuga thĩinĩ wa mĩtambo na agakiuga nĩ thayũ gatagatĩ ka andũ aingĩ kũrĩa mwena wa Facebook. Nĩ twacokereria na gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu ningĩ tuoka rĩu tũranie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti bũrũri wa mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ, na maũndũ makĩhana atĩa bũrũri-inĩ ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ, na maũndũ macokaga kũhana atĩa, na ningĩ nĩ hatũhĩtĩtie. Na rĩu ningĩ nĩ tuonete mũndũ ona ũgwĩtwo mũnini wa president akiuga rĩu nĩ nyitĩtie mũthiori na nĩ arenda gwĩta kana nĩ arendana na mũndũ wĩtagwo ta former president Uhuru Mũigai wa Kenyatta maikare thĩ maunanĩre njũng'wa maranĩrie macio na mangĩ maingĩ. Nĩ maũndũ mamwe ma maũndũ marĩa tũngiuga gũkũ bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ tuonekanĩte gũkorwo tũtithĩtie. Athuri thayũ, karibuni once again. Tũgĩthiĩ na mbere na kĩrĩa gitũ harĩa tũgũtigĩrĩra na tũkwanjĩrĩria na mũthuri ũgwĩtwo ti Waciuri harĩa tũrĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ, na
Ritwa riu yenyewe bururi wa Mugikuyu kuringana nawe hindi ria twagweta ritwa bururi wa Mugikuyu niki kiroka meciria-ini maku? Kiria kiroka meciria-ini makwa twauga bururi wa Mugikuyu turaria uhoro wa Gikuyu haria kiaruma. Yes. Tutekuga ati ni Murang'a, ni Kiambu, ni Nyeri, ni ku. Yes. Geciria turaria uhoro wa Gikuyu haria kiaruma tondu ku ni gia kinyagie ni giathire na mbere. Koguo tutingiuga uhoro wa bururi wa Mugikuyu tuge ni irima iria ciari inya Kirinyaga, kiri Mbiroiro, kia Njahi na Mutamburuko kana Thimbara wa Nyando kana Thimbara uria giagitagwo hindi iyo. Koguo turaria uhoro wa Gikuyu ri haria o haria kiri na haria kiaruma. Yes. Good. Riu tukiaria uhoro wa bururi wa Mugikuyu nitonete maundu maingi maria monekanete gukorwo makihanika bururi-ini uyu witu na makiria nitwaria uhoro wa mitaratara itiganite na iria tungikiuga ni yahukanirie no tukiaria uhoro wigie utongoria wa Mugikuyu wathiaga ati na utongoria wa hindi iyo na wa thaa ici uri uhana in terms of gutiganira matamu ma wathani, in terms of kumenya no gutongoria ruriri maundu ta macio? Ni nguona mwena wakwa we tiri qualified muno no teti no njoke Ugikuyu-ini niho turiona. Ugikuyu-ini ni ati wa mbere njuge Gikuyu gitiari muthamaki. At the beginning gutiri Mugikuyu watuika niwe muthamaki. Niyo mistake iria muthungu eciragia ati ko ni kiri muthamaki ageciria amwaya wahinga ni wa thamaki. No Gikuyu uria giekaga ni guthuga etago ad hoc committee ni guthuga giathugaga mundu hindi iyo thie niwe twatuma ututire wira uriku kuringana na uhoti. Umuthi uyu ni ati ngwiciria thutha wa muthungu gukari thutha wa 1888 ri. Yes. Hindi iyo nirio Gikuyu giaikirio ndiuka ni haria giakirio ni ngagutha muriithi na cio ng'ondu cieke atia cio kiikinya ikinyaga gwiciria niho Gikuyu gitu kianyagiire Kariuki. Good. Riu ni kugeria turageria twethaga njira utiganu ucio ureta utiganu ri twethaga njira gucoka haria ya kuria gucoka mbere ya tuguthitwo ri twathiaga atia. Yes. Na nie ndionaga ari uruo na andu kuhurana uguo mararwa o magetha ki o njira. Good. Uyu agatua njira yakwa ni o njega uyu nake agatua njira yake ni o njega. Aya makauga ihi guku ni tuthure athamaki Gikuyu-ini magithura athamaki maigana ona riu ndika ni ana. Yes. Magacoka makoiga ihi ni twana meguikara ni tuguthura angi metagwo Ngamini. Yes. Hawatuika ningi ng'ania nake ni atuo Ngamini. Yes. Na Gikuyu-ini Ngamini no muka wa mundu ungimenya kana muthuri we ni Ngamini kana ti Ngamini au ndio ni hama no njira matemekite ate matete aria angi nao kaigua ni moka meciria ati ituika ni rio riega no ngugota Kariuki ati ona hindi ya ituika na ni ngwira murugu tondu no wa kamiti iyo tono wa kamiti iyo iratabania ituika gutire hindi ituika thiini wa Gikuyu riri riekika Gikuyu kiri gitiganite no mwaka gakorwo gikiaria ki ikiaria na mwario umwe o haria kiaruma haria wanjira Gikuyu kiari utivali Gikuyu kiria kiri na ku ruguru ruiru ngingo rwa ngari Gikuyu giothe kuria kiri no mwaka karia na mugambo uyu umwe hindi uriria gikaria na mugambo umwe ri nirio riu hindi iyo nirio Ngai agakorwo amakuhiriirie akienda manyitane ringi macoke uria maturaga. Wauga ni umwa ni Ngamini kana ni athamaki kana ni wacio megoka ni ituika tugwika ri. Yes. Ngona ni Kariuki wega uria muno ni ati ithuĩ tutambite kuiguana. Ndaigua riu kuri bara ya kiama kia madronire ginya no matwarite ginya kwa wakiri kuri angi meitaga Kikuyu Association kuri angi no aigua kuri ituika kuri angi me uria mwitaga kenda nako uria murahurwo na acio mugandi ni amungikina mari mataritie na ruthiomi rumwe ri gutire hindi Gikuyu gikahota gukorwo gikiaria na mwario umwe gweciria atiriri cenjie o ri ni wandu matari mamenya uria meguikarania nayo na riria tukahota hihi gucokanirira hindi yo na ni ndirahofu murugo tono wa ituika riu ri ndiraigua ri
na ndaigua ri hanyukitio muno ni andu a Maina ri na ti undu muhuthu uguo mareciria ri tondu mburi iri agathinjwo ya ituika no mekaneo ari angi mathie magatukania na maguta na nduru mengi a Murang'a a Nyeri a Kirinyaga matukanie nigethe rio ni mundu wothe mugiku arume kanyamu kariku akacio kanyamu kamwe nigetha nake atuike ni participate hari ki haya one haha ni gututariria na njira ndikiru uhoro ucio tukiaria uhoro wa kundu gwitũ kana bururi wa Mugiku no mohoro maria maratukinyira thaa ici mwirori-ini ati mundu wikaine ta June Moi no ria ni the daughter of the late President Daniel Toroitich Arap Moi ni arikia kuhuruka na ukoro wa miaka 60 na uhoro uyu warikireria kurekererio ni family ni kuga ati June Moi muiretu wa mundu wikaine ta kana the daughter of the late President Daniel Toroitich Arap Moi uria wakire president witu wa keri ni arikia kuhuruka ari na ukoro wa miaka 60 koguo tugaituma ndumiriri cia rambi ni mohoro ma hinahi maria mayikorwo magitukinyira na hatakiri ngajiri ho kuma kwa Muthingi TV na makeria tafarira ya igaguriro tugaituma ndumiriri citu cia macakaya na makeria rambi tucokererie muthuri ugwitwo ti murugu wa Kimari. Yes turari horo igie bururi wa Mugiku ni ngatho ukuriti horo thamaki wa Mugikuyu no ria tuikarite umuthi uyu noguo muicaka moyo wa gweta gikuyu gitiari muthamaki wakio ni athuri mathanaga na ni athuri a kiama mathaga bururi-ini na riu ngurani ya hindi yo na umuthi ni ati hindi yo guti ni hinya ungionire muthuri tani utaro wa kiama kana muthuri to ukorete ti wa kiama othe makorwo mari a kiama ni kuga atiriri ni tore tungiuga ati ithuo othe turi a kanitha imwe koguo tutikararanagia riu koguo twaragia undu umwe koguo ri atongori tukumaruta ku gutiri kundu tuguthi na nja gucaria mundu na mumenyaga hihi mundu uria uguo muthuti muicaka mwaraiga mundu uria ungikorwo ari haria mbere mungituma ri ni mumenyaga ni ng'ania ako ni waiaki wa hingari atumagwo tondu thiini wa kiama gia athuri ri mwaki uria miaki iyo matunganaga ri ni mamuonaga na uigiririki ni mundu ungihota gukinyia uhoro na riu athungu mona mundu ucio ati ni taratumika muno ni uroneka nyitite muthingi akiariria athuri ri riu ni kuga atiriri maundu maria ararehe mbere ya athuri ni mareka atia ni maramaiyukia makiona uria nweke ni muthamaki wao no matiamenyire gutiko na athamaki good no ni tuya atiriri athamaki ni makoragwo kuo aingi muno na matiathiaga na njira iyo ringi ukiciria mathiaga na njira ya marungo ma uthuri marungo ma uthuri tondu haria tuga kai karutirwo hako wagia mukorute mburi uhe athuri mburi wakinyirwo ngo ringi uheane mburi ingi riu kumanagia na hau ri athuri nio mathia magikuikaga ati magikugerera hinya wagikorwo bururi wa Gikuyu ri wina andu tacio na ni ingi na ni ngurani na uria umuthi kuhana umuthi hihi ore andu mathia magikura tondu andu mathia magikuraga ri no mathi makiongagirira ngoga na makauga ni tukugia mutongorio hanona mutongorio hanona nigu aginya kuri na patron ruta cio gutia kire na tikuga ati ni meguthira ati andu cio ni meguthira tondu system iria turi thiini wayo ri ihana ta ari ya muciarithanio ithu tutiri Gikuyu ithu turi muciarithanio tondu he maundu maingi muno makuma na nja tuyukitie no ugicoka haria urathini wa mugo wa Kibiru ri ni atiriri ugi wa mundu uria ugatonya bururi-ini uyu ri mutikauteanirie murore na maitho ki maitho meri hihi haria twahingicirwo ni riri tukire tukihobanirio tukionanga umaria ni mumega tukia maria riu maitu tugiteaniria na nikio muthe turiakora haria turi wakora gukiurania no ri na muthigi wa ruriri no uri aheirwo tondu ari president ndahirwo ati atuike muthamaki wa Gikuyu uria uthamaki wathiaga tene no kuneorirwo kirwa atiri we tondu niwe mutongoria wa bururi ri tuti mundu ungi uri iguru ria kuwe koguo ore ungitwira ni tugwika ni tukuigwa na riu kaundu kau ri twagia hindi iria uria ehirire giti-ini ri
na twagia no ngiuthite kuhana take tondu ona munini wa mutongoria wa bũrũri no ta mutongoria ri ni mutongoria witu bũrũri wa Gikuyu koguo hagagĩũka atĩrĩrĩ ũrĩa nengerirwo ri nake anengere ũyũ eki atia no hihi ũgũtigwa athuri makĩbatie gwĩka no rĩu harĩa nĩ rĩrĩ ta rũrĩrĩ tũtihotaga gũcemania hamwe twarie na rwario rumwe tũranie atĩrĩrĩ mũthuri nĩ tũramũheire gĩtĩo mũno na kumanagia na rĩu rĩ tũkwenda maũndũ marĩa arekaga rĩ ahane teka atia tatigĩra ũyũ nĩgetha hagĩe kaũndũ karĩa getagwo continuity rĩu koguo tũkahana ta tũratukania maũndũ rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ athuri matingĩhota gũcira ũrĩa maciraga tene tondũ ta rĩu ũguo tũraria ndereti ĩno tũraria kũrĩ mũndũ ũkũmĩigua kanitha-inĩ athuri aratigana nao kũrĩ mũthuri ũkũmĩigua mũthuri wa kĩama o ta ithuĩ one ndeto ĩrĩa ĩrario nĩ athuri arĩa ndĩagĩrĩire maya nĩ maũndũ maitũ ma kwarĩria keheri-inĩ gaitũ ũguo rĩ nĩ tũgarũrĩtwo matombo maitũ na njĩra nene mũno na ũthamaki ũrĩa warĩ na harĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ hinya mũno ũrĩhota gũcokana harĩa ũmenye ta rĩu no mũthĩ ũyũ rĩ muciĩ ũmenye nĩgetha athuri makorwo magĩcokanĩrĩra na makorwo mahekete gĩtĩo rĩ ona mĩciĩ yao yakoragwo ĩrĩ mĩrũngarũ ũgũthiĩ ũkore andũ aingĩ mĩciĩ yao rĩ matirĩ na mĩciĩ no nĩo kĩ umenye utena mutumia waku ungihokera nginya mathaga ĩtondũ mũthuri kũrĩ mathaga akoragwo namo na ehokagira mutumia wake kwa muhano ri athuri makoragwo na mondo yaku ona wakinya muciĩ ri mutumia wona wa uroto mutumia ni akwaura ri na hengi ndiagite kanyamu kangio hau thĩinĩ ri no wathiaga curia kana kaiga haria akuiga na nowe uri kuroragira na nowe gikuririkania ati kuri na kaundu kari mbere karabatarania karabatarania ukorwo wiho no kuwe mondo yaku riu mĩciĩ atumia athuri matire na mĩciĩ na hihi ona atumia matingĩenda ũguo to mutumia ĩngĩakukanie ri nire kendithire kuria kanitha-inĩ wethie kumuthiaga ni niguiganira na kuthiaga na ni ureke ngena yathi wake ngena yathi wake tori huru igi mundu gwitwo Kariuki tori huru igi kindu gigwitwo bururi wa Mugikuyu na muthuri ti Murugu ni atariria haha uria tuthiite ni hinya muno tugacokereria haria twari na makiria kumanagia na maundu matiganite maria mukoretwo makihanika mahinda kwa mahinda ona ningi ndiukana no tuge ni kuri nginya kindu gigwitwo na githweri getagwo tamaya tongoria kuga ati tondu he mundu oragia atiriri ni mukudeithia ku understand uhoro ucio mundu for example uhoro wigie muthegi wa uria tugaga ati muthegi wa utongoria wa kirima mundu heagwo muthegi ucio kuringana na ati ni wewe wina gitikiria kinene biu tungiuga politically guku buruni ati we ni wewe wina giturwo kiria kinene kana ni mundu kinya no yakinya handu kona mundu athukio ucio no kona uyu niwe tungiuga niwe wagu ni gutuhe direction to mwaka korwo niwe wina gitikiria kinene ni mundu tungiuga ati riu kuringana uria athukitio mundu uyu no atuhe direction cia kuria tungithie au tukeragiria uhoro wigie bururi wa Mugikuyu rirayo ona gutuika muthuri wacio ni kuhutĩtie hau akoiga gutiri Gikuyu kano gutiri hindi kuri kwakorwo na mundu umwe ati wathaga aria angĩ ari oika mung'ang'a no ni kuri andu magithugagwo na hote kuhoro wa uthamaki we Kariuki no igirwo rukeni ni ya maituguo na aria mari ho giciarwo ati hindi mugatuika muthamaki matinde gugatuika muthamaki ukaheo muthigi handu uthamaki uria wa thugagirwo hindi ni wa maundu ta maya uraruteri itondu ha uikarite niwe king'ara witu niwe muthamaki noguo niguo Gikuyu giaturaga no cio iyo ni yari world view kana muonere wa maundu wa Mugikuyu ati ona kairitu karia hihi uriciara kana uciarite ona korwo karigirwo rukeni rwaki muthamaki ati ona gwako we mawira maria karirutaga gatuika mutumia ona mu no gagathamaka no ngiuka directly hari kiria kirio roria ri ni mani kuri andu mathugagwo magakorwo ni tao maroneka makiri haria mbere muno andu aria moi kaingi acera aria moi uhoro tui wa cira muno
nĩ athuragwo akoneka mũthuri ũyũ hihi maũndũ marĩkaga na ũrĩa tũmũiguaga no heo ngũheo ona ũkaiguaga agĩtwo kĩhoto nĩ ũkinyanĩru ũrĩa wake anoka hihi gacĩra gaka tũroiga ka mĩthĩgi ĩraheanwo hihi kila mahali kana ũrĩa tũroiga ũhoro ũrĩa wa Kingpin twĩta ona twarĩa cia siasa no tũkũmenya tondũ citũgayanĩtie gĩkĩro kĩu angĩkorwo ithuĩ tũrĩ atatũ nĩ tũraga kũiguana no rũrĩrĩ no tũkoiga atĩrĩrĩ ikuaga rũhiũ rũhĩgaga rũgĩtuĩka ũhĩ ũyũ twĩnaguo mũingĩ-rĩ mĩthĩgi ĩno twĩnayo mĩingĩ-rĩ mũikaikanio ũyũ twĩnaguo-rĩ hihi nĩ kĩonereria atĩ tũrorete gũtuĩka nĩ ituĩka tũrorete nĩ maũndũ marĩa megũtũma maũndũ marĩa niĩ muonere wakwa ndĩrona maũndũ macio mothe megũtũma ithuothe tũcoke handũ hamwe twambie kwaria kĩu kĩmwe kaũndũ gaka tũtigakone ĩtarĩ oko aca no korwo nĩko no kĩhonia gitũ nĩho tũrĩthiĩ tuone aca hahona ithuĩ tũtirathiĩ kwagĩrĩire na ngwĩciria we mwene kana mũndũ wothe wĩ bũrũri nĩ araigua mĩario yothe ĩrorete naku rekei twarie rekei twaranĩrie rekei tũkinye ikinya rĩrĩ tũnyihanyihie kaũndũ kau Mũrugu akĩmaria rĩu agakwĩhũra gĩthũri atĩ nĩ niĩ koigi ũrĩa ũtakerwo tũikare ũguo maithe maitũ maikaraga atĩ maikaraga gĩcĩgĩ ũguo gũtirĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ mũnini na makaria na makaiguana mũgambo ũraigwo aya atĩrĩrĩ nĩ ndende rĩu twarie ndereti ĩrĩa gũtũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe magĩthiĩte na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ harĩ ũndũ tũngiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũndini na ũgĩkũyũ nayo nĩ ndereti ĩrĩa tũgũka tũtirihĩte nayo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ indo ici irĩanagĩra kũ mũthuri ti wa ciũri indo icio igĩrĩ ingiuga ireanaga na rĩrĩa mwakinya gũciganania kana ithuothe twakinya nĩ gũciona ta irĩ identity igĩrĩ tondũ mũgĩkũyũ nĩ arĩ na ũndini wake correct wandũ Ngai tugaga nĩ omniscient omnipresence icio ciothe sorry kwoguo rĩ Ngai ahana mweri ũngĩthiĩ Gĩthumo ũthiĩ Uganda ũrĩa mũndũ wa Uganda arona mweri rĩ noguo na mũgĩkũyũ ũrĩ mũkũrũ-inĩ arona kĩ mweri ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ithuothe kana wĩ Israeli kana wĩ kwa Mohammed kana wĩ kwa Buddha nĩ atĩ ithuothe nĩtwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai correct ũguo tũranaga na methods cia gũkinyĩra Ngai ũrĩkũ ũcio no niĩ nĩ ndĩwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ Ngai na wa kerĩ nĩ atĩ Ngai ũcio gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ akĩmuona wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai akĩarĩria Mũisiraeli rĩ atĩ ndaragĩria Mũgĩkũyũ na arangwĩjira Mũgĩkũyũ kũigua Ngai akĩenda ũndũ wake wĩkwo rĩ ũrĩa kwarĩria Mũnjaruo amerekai rĩ noguo nake kwaria Mũgĩkũyũ arĩrie Mũmĩrũ eke tondũ Ngai ũcio twauga nĩwe ũtũhobanĩirie ithuothe kwoguo harĩa tũranagĩra rĩ nĩ njĩra ya gũkinya kũrĩ Ngai ũka kũnjĩra atĩ o mũthenya wa kiumia rĩ njoe irĩkanĩro ciakwa thiĩ ngaturie maru kana ngeke atĩa hau nĩho tũroranĩra tondũ nani ngũkwĩra atĩrĩrĩ nani Ngai wakwa thaa kenda cia ũtukũ rĩ nĩ njũkagĩra kũmũthathaiya na ngamũnengera maũndũ mau ma nyũmba yakwa yothe Mũnjaruo agakwĩra ũguo tarĩu ira kũrarĩ na thigũkũ ya Ithĩramu marekĩrire nguo njerũ othe merũhie gũtirĩ Mũithĩramu ona ũmwe wĩkagĩra nguo arekagĩra tene ũrĩa nĩ ithuĩ religion itũ tũrĩ Gĩkũyũ
mwanake arua ndutiri guoya uhia cokagia otoria muiritu mathaga mari ekagira muiritu nyori cio athia akirutaga agetaga wa munyori ni rika riri turathia keaga tuiritu nyori icio na mathaga macio mothe agathia kirekagia koguo icio nicio religion iria ciikuo nie ingera andu tutige kurwira njira iria mundu ahoyaga nayo ya itukinyagira Ngai nayo ria tugakinya hau ri njage gukuona ndingiuka haha Kariuki ngwire ati uguo wikaga ni uru ni na nitiga ukinjira ni uru ona in fact ingikena uyu ngijigwe to tari uri kuri hindi mundu aronagwo na mindiga ni rastas kuri hindi mundu aronagwo na rastas akaasociatwo na ikundi cieho ukugwetete no tungirora wega ri Ngai niwe wombire njuiri na yari imere naturally koguo wewe njete ri niwe wina jukumu ya kwira mundu ina mitiga wenjaga niki tiurie mundu wa mitiga agite kwenja niki riu nitwagaruranirie ki maundu handu hai maria mega mekwo turagie marekwo atia mega riu turoria maria moru nie nyenjetwo turu ni njagi ni guthie kuri mundu wa mitiga ndimwire na nie ri ni ndithwaga muno ndaga kwenjai nikio nyenjaga na ndikamurie we mitiga yaku agite kwenjwo niki yuruku ciage yuruku ifirithi maundu macio mothe korwo ni tuiguane ni nguhe giteo giaku na we uhe giakwa ngona ta uiguano uria ukuragia na unduire na ungai na ugikuyu nie wakwa ni kwa woman's guilt na ndidanegena ndi ndanegenio indi mundathie kia momuthi no ndagijuria ndathie njira rikoro irai niukundwara ngiu muthe turathia ngaku ngamwikira ngari ngamuguthukia tondu iyo niyo coexistence ndie na bara no ri areka na ni ndakagie bara no ri ndire thank you uri na wikuyo mundu gwitwo Muthuriti Kimari reke njuge tugucoka ona haria tucokaga ati ithuĩ he hĩndĩ tũtarĩ na ũhoro wa kũhunjĩrio tukerwo ati Ngai akoragwo ahana ũũ na kũrĩ caitani ũkoragwo na hĩa na nĩ mũiruci na nĩ agacina andũ na nĩ arĩ mũting'oe nĩ arĩ mũting'oe he hĩndĩ tũtarĩ na ũhoro wa mũthemba ũcio he hĩndĩ tũtarĩ na ũhoro wa kuoya ibuku ta rĩrĩ njano teno ati tuthome ũhoro wa Ngai no rĩrĩ maũndũ nĩ magarũrũkire kuma 18 mambirie kugaruka kuma kindu 1844 athungu ria mambirie magayanaga bũrũri wa Afrika macoka makambia gutonya matonya ri ni mambirie guka gutuhe ũhoro wa Ngai na ucanetwo ibuku-inĩ na twathikĩrĩria ri tukaiguaga mundu cio ndarauga uru tondu wa rĩrĩ ni tararia undu otoria ithuĩ tũĩ maundu mamwe koguo ngauga atĩrĩrĩ ũhoro wa ndini no ũhoro wa ũgĩkũyũ itirĩ handũ iranyitana na tiga gĩtĩo mũngĩgĩa nakĩo rĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ wewe PCA wewe Catholic wewe Mũithĩramu wewe Mũhĩndĩ ahonjĩkaga nĩ eragwo ahoyaga ng'ombe no nĩ tũmũheaga gĩtĩo na tũkona ta ikaraga wega na ona rĩmwe ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga twarwara mũno tuthiaga kwa mundu uria ona utakihoyaga Ngai hoyaga ng'ombe ni kiuria kiritu kwiyuria no ni kiuria kia mundu tondu mundu wothe ni ari hakiri cia gwiciria na taru hende kwirigite kurio atiriri hende andu merigite kurio we urega guthii kanitha niki ngigwa andu amwe makiuga atiriri tuhuthaga mbeca na nyonaga tari mundu umwe ciikaga atia citeithagia no ni mundu urio kiuria na taru gutiri tumucinganyi uigitwo ha acokie uria arendwo ri aracokia na freedom ya meciria make akuga ona kuria rura aria maturehire ri ndirona tari gutharia maratharia ki haya koguo ngaiga atiriri uria uhoyaga uria hoyaga ri ndukamunyorurie ndukamunyarare athii uria athiaga na ithuĩ Gĩkũyũ ri tondu nĩ tũĩ Gĩkũyũ nĩ gĩatũragia Mũgĩkũyũ ri na Mũgĩkũyũ
tari muthuri wa miaka 70 gikuyu-ini Yes. ni agiaga mutumia wa keri kana wa gatatu no muthi aretwo ki ancestor kana ona kembaba ni arehererio ererwo riu ni muthiru no igua hara ni ta oriri hareheragwo ati muturire wambagiria miaka igana riu haria ni ta wambagiria miaka 70 riu ukona ni tondu wa maundu maria tukoretwo namo ri na gutukanio na tondu ona tindi ni tutukanitie muno ta maundu maya mangi maundu ma muturire andu ni makonfusaga na dini tondu taru horo wa mundu aciarwo ri twirirwo ni kuri Ngai na Ngai ndari gutiri handu Ngai atari uguo muthuri tu aciuria na atariria Ngai ari kundu guo ari kundu guothe na Ngai ni umwe no riri ni January kwa aheirwo we ikonani na kirira kia Ngai waheirwo ya muithiramu kana waheirwo ya muisiraeli kana waheirwo ya mubudha kana waheirwo ya gikuyu thina uria turi naguo muthi ni riri gutiri njano ikoretwo kiaria horo wa Ngai wa gikuyu no ru munya kore ku ni atiriri no na njano ici twandikite ciraria uhoro wa Ngai wa mugiku spirituality iru koguo ici ni njano ino ya itagwo njiarano kirima-ini na ingi haitagwo kirira kia ugikuyu na ingi haha itagwo nongorio cia maritwa rerikitwo ni muthuri Tikariuki wa Mbigi njano ici ri ciraria uhoro wa Ngai wa mugikuyu ucio niguo twagire na nikio tugia naki na gukararania tondu tutibati gukararaniria Ngai ucio ndari thina no kirirari na kirira kiu nikio gitumaga ukorwo uhana uri uhana ri hau niho thina kometa niho turabatia kuonia andu mundu gwitwo muthuri Tikariuki ndiu ni waku ni riko hindi no turagweta uhoro wigie kindu gigwitwo udini na ugikuyu ndi woni waku ni uriku tugioka gutiriha niguo twaririe uhoro wigie njano ici mukiandikite thina wa mundu kwaria wa mwisho ni ati maundu maria no ngiuge ngicokia directory uria woria ati utigani wa ndini na unduire niki na ciugo nini muno ni uhoro wa witikia wa gwitikia na kumenya tari we ni mundu ni makani gwitikia witikia kari kumenya kuguo ndwabatara gwika atia gwitikia mundu ukinyaneire unduire-ini wake gikiro giake ndarabatara gwika atia gwitikia tondu nioi oko ni Ngai nioi Ngai na ni ayui we mwene na hihi jikihoya kuri Muthigi TV na Thiria Meha ati ithuĩ twi haha kana ona we uratuthikiriria tutuike andu a gutolerate kana andu a guthikagiriria ona views cia andu angi aria tutaraiguana kana ni horo wa udini kana ni horo wa uduri kana ni horo uria wa siasa thikiri tutuike a guthikanagiriria muruthi Mwai wa Kibaki oigaga ono menete mundu atiari muthikiririe tui ndagiaga kaundu ukuigua ono cio wi thiini wa ndini muithira mundu ucio twerwo ni wa ciuri kana ri mukristiano kana ari thiini wa unduri ari ona kaundu arageria gwika ukinyia amuthikiririe nigetha wituire ki matua maku wahota gugitura witikitie kana gaikinya gikiro kingi uge maya ti witikitie maya ni maundu njui haya tutaidi kuri muthuri gwitwo Timurugo wa Kibera rero ututaririe uhoro wigie ibuku riri andikitwo nogorio na makiria nogorio cia maritwo ma Agikuyu ni ibuku riandikitwo ni mundu gwitwo Kariuki wa Mbigi na akiri guku studio atutaririe uhoro wigie ibuku riri nogorio cia maritwo ma Agikuyu ni wega nogorio cia maritwo ma Agikuyu ni ibuku rimanire na methugunda ma miaka mingi ma mundu hihi urecaria mundu ureyuria nie ni niu nie ndoimire ku ecaria agakora kindu kiria kia mbere hari we
nĩ rĩtwa. Yes. Acoka akamenya atĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩa gwĩtwo nĩ hinya rĩkoragwo rĩkĩrekererio. Good. Icio nĩcio nongorio cia marĩtwa. Nĩ ũtuĩria wekĩtwo kuma o mwaka wa 2009 rĩkĩgoka gũgĩcabwo. Good. Na arĩ na marĩtwa ta 2050 ma Ũgĩkũyũ. Yes. Na magatarĩrio hihi ũrĩa mũigĩte arĩ ũhũngi kana mahũngĩtwo mũno kũrĩ Yes. kana makahũngwo kũrĩ athuri arĩa meho na angĩ already magĩtũtigĩte. Good. Nĩ ibuku rĩega mũno rĩa mũndũ wĩ harĩa ũrenda kwĩmenya kuma harĩa Gĩtwe akĩmenye ta mũtabania witũ ũmũthĩ etagwo Kariũki. Na nĩ honde haha ũkeyũragia atĩrĩrĩ Kariũkire geka atĩa. Yes. Na mũno ũkeyũria gakuĩte na nĩho ndona nĩho nĩkĩo hĩndĩ ndahingũra wambia gũtarĩria nĩho ngũrũraga ndona nowe Mũriũki kana Mũchoki na mbere na gũtũtarĩria. Rĩu tuge rĩtwa nĩ rĩkũheaga maũndũ marĩa marĩho na hau thutha marĩa mekuo ona marĩa magoka. Ĩtũguo ũhoro wa Mũriũki na Mũchoki na mũthuri ũngĩ njũĩ ũkoragwo kwa media nendete mũno wĩtagwo ũguo. Njiguaga oiga njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki ngatigwo ĩwe mũndũ wĩ culturally conscious ũgatigwo ũkĩyũria. Yes. Mwana na ithe macokirio nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũmĩte gwakorwo atĩ mwana na ithe nĩ maretwo Mũriũki na Mũchoki macokaga makiuma kũ? Nĩ ũgũtigwo ũkĩyũria ciũria ta irĩkũ ta icio. Hihi ũkeyũria atĩ tũgũkorwo rũciũ ningĩ Mũriũki ũyũ nowe ũgaciara Njoki. Nona atĩ maũndũ marĩa megũka mekaga atĩ macokagĩra kinya magakĩgĩa kĩhonia. Good. Na mũndũ ũngĩenda kũrĩona no heane namba yakwa kana thiĩ Facebook page yakwa ndĩtagwo ũguo Kariũki wa Mbĩgĩ. Kariũki wa Mbĩgĩ. Kũrĩona hau namba yakwa nĩ 0711 654 398. Good. Haya. Mũthuri ti tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ njiarano Kĩrĩma-inĩ. Njiarano Kĩrĩma-inĩ nĩ njano nayo yandĩkirwo oro toguo mũthuri ti Kariũki wa Mbĩgĩ aroiga nĩ gũcokanĩria maũndũ meho macanĩtwo nĩ andũ mathire tene na arĩa mekuo gũthikĩrĩria athuri na maũndũ mangĩ makoraga mũndũ ahurũkĩte oro ũguo. Yes. Njiarano nĩ nyingĩ kuma gũciarwo kwa mwana gũcokia mwana ihu-inĩ ũguo tũkwaragia. Yes. Kĩhĩĩ gũtuĩka mwanake no njiarano, mũirĩtu gũtuĩka mũtumia nĩ njiarano, mũndũ nĩaciaragwo mũhĩrĩga-inĩ ũngĩ ũkauma wanyu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩrĩire thĩna kuo ũkauga ũciarwo na mbũri mũhĩrĩga-inĩ ũngĩ. Na no kũrĩ gũciarithania igera nĩguo ũhoro wa Njikũ na Gacikũ nĩo maciarithanagia cuma ĩgaturwo kĩndũ kĩrĩa ĩngĩtuĩka. Ĩyo nĩ njiarano ya mũthemba ũcio. Rĩu koguo rĩ na gũkĩrĩ njano ingĩ mũndũ angĩthoma ta kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ na njano ingĩ nyingĩ mũndũ angĩcienda. Nĩ ngũheana ndari yakwa nĩ kĩbũgũ 7 8 6 7 5 kĩbũgũ 4 5 5 kana 07 86 750 455 kana mũndũ angĩthiĩ Facebook nenda-inĩ kũrĩa Gatua Ng'ongo nĩ tũkwaranĩria rĩtagwo ũguo Mũrugu wa Kĩmari ko nĩ tũrona ciũria no tũranagia na mũndũ ũngĩenda gũteithĩka na mũndũ ũngĩenda kũmenya hihi angĩkũnyita ta kũrĩa andũ mendaga gũkuga nĩ ngwenda gũcemania nawe no ndari ĩyo tu akũhũra ahihinya twaranĩrie. Haya tũkĩrĩkĩrĩria. Yes. Kiugo kĩa mũico na makĩria tukĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtũkĩra kĩa Mũgĩkũyũ na ũndũ ũyũ wothe rĩu tũgĩũka gũtiriha ndiũĩ kiugo gĩaku kĩa mũico gĩgĩkorwo kĩrĩkũ na makĩria kũrĩ mwĩroreri rũcinĩ rũrũ. Ũguo athuri a mauga na ũguo ũroiga nĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ tũkwambĩrĩrio kĩambĩrĩria tũkauga Mũgĩkũyũ akoragwo arĩ mũirigĩre na atũraga eirigagĩra kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Koguo njano ici ũrona maragweta ũhoro wacio rĩ nĩ gatata ogakuonania njĩra imwe iria Mũgĩkũyũ ekaga atĩa eirigagĩra nacio. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũguo ũroria tũrorete naku
tuli Gikuyu mundu munini ri ureriria korwo hari kana ni ikumbi uritaga ikumbi depositarius kana rita ikumbi ria unduire ri tondu kuri hindi unduire ukaga njiguaga for example andu aria thiini wa Hebrews magiaria Aramaic not Aramaic Aramaic the very original language ya Bible matingikinya andu 10 thiini wa thi na ni andu akuru koguo cio marorete gwika atia guthira ni kuri hindi hihi tukaigua ati mundu uramenya Gikuyu ri uri akithiaga ri matingikinya 10 njira imwe ya kupreserve undu ucio ri ni maandiko mariku ni njano ici kana maandiko mothe ogwero ni murugu marari horo wake wa Gikuyu thiini wa andu apere ri magithii kuhita marigicagiria githaka gwitagwo kuoha githaka mukarigiceria mundu umwe akaingira gwika ate kuhita ici ni njira imwe cia kurigiceria njira icio ingi ni kwaria uguo turehete guku kuu na kuno kurigicerio na urarigiceria njira icio ingi na no nyende urumie hau muno ati kurigiceria kuu twikinya guthobothwo kuria gatagati tutikona gwa guthie ni tugakorwo twinyiteire kindu muico kabitha ni riu ni oigita na ingira andu we hari uri rangira rigiceria maundu maria mega ni maroka maitu na ni tugakorwo twirigiceirie turi mucii mwirigire. Thank you. Haya, tukiuga atia ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa na atakire ganjire ho akahinda ka makiria ya ithari mu na ndagika 47 toko tukereria na kwenjera horo igikirira kia mundu gwitwo Mugikuyu muthuriti wa ciuri thengio muno na ni ngatho cia mwanya ni gwitikira ukarucine rukwaneria hamwe na ithui mundu gwitwo ti murugo wa Kimari oro ringi ngatho cia mwanya ndaramenya ni tuthiite uguo wega na ni tutikite muno na ni guturehera athuri hato ko tukiraniria na tugiteretanga na muthuri gwitwo ti Kariuki wa Mbigi ngatho cia mwanya na tugakihoka atio nawe no korwo githoma kaundu kana meri na kumanagia na maria makoro makiariririo haha uhoro igi Mugikuyu tutingenina na ni wega njikarege kuririkanagia ati ona we Mugikuyu koguo ona thigia maundu maya mangi mothe ndungihota gukorwo ukiherania na undu ucio kuona ati korwo no weheranie he maundu nginya kirikaniro-ini ona ni twiragwo maundu mangi matiengie kinyanire kuona ati maundu magongona maingi maria matabanagio ni makoragwo maikinyanira kuona ati no muhaka matabanio kuona ati kiu nikio kiari kihumo gitu na koguo ngatho cia mwanya once again athuri na ni thayo Ngai wa muoyo murathime na mwike wega na riu atakiri ganjire ho ni au ni gukogikira gatru moderate itu ya muthenya wa mothe andu ari othe makinyaniria mutamburuko uyu tukiuge atia Ngai wa muoyo murathime na takiri ganjire ho ni tuguthii na mbere na gakihoka na tuguthii na mbere na gwitana na inyui mahinda kwa mahinda muthi na mbere na gukaha kwareria andu aitu undu ucio uke wagirire uguo tukiuge atia mundu gwitwo Maina wa Mucwe no kiuma producer wa tafarira ino mundu gwitwo Tel Shireri akiwe kana akiriu ma director wa Korucine ruru mundu gwitwo Aizo akiuma thutha kindu gitagwo graphics na kokairetu kia gwitwo Bilha akiuma kuria mwena wa social media mahinda mothe ni nawe twacemania na ujete Kariuki wa andu ati ni ngukorwo ngiteka utindie thayo na ugie na muthenya murathime na uromatha gukumia. Shalom.